Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. President kuga kuma mwaka twerekeire muhatikano barabara-ini ya Nairobi guthie Naikuru ni ukunyiha. IEBC kwanirira tariki cia ithurano nini nya mweri-ini wa keri mwaka ukite. Indo cia makiri ma mbeca kuhirana nebe-ini cia mwaki Kasarani. Na tuli na riboti ya mwanya iramurika magesha mehaririria-ini ma kwamukira arutwo a grade ya 10. Ni nduku ya mirongo iri ya mweri wa Dithemba ngakihoka ati mweri uyu wa Mambura ni uthiete na mbere na gugutwara wega. Riu cihanda thaa imwe ndoka niguo ngorwo ngikumenyithia mohoro ma Inoro hwaini. Ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia, na tukiambiriria President William Ruto augite muhatikano wa barabara ya Nairobi guthie Naikuru ni ukwambiriria guthira kuma mwaka twerekeire. Akiaria mutambo-ini wake wa TikTok, President augite gukinya Dithemba mwaka twerekeire gicunji gia barabara iyo gigakorwo kirikite uguo kunyihia muhatikano wa barabara. Mwandiki witũ Mohoro Muriuki wa Muchoki no uratuhingurira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Barabara ya kuma Nairobi guthie Naikuru ni koretwo na nguma ya muhatikano wa barabara muno riria kwagia na mutino wa barabara kana mambura-ini ma thiguku. Muhatikano ucio rimwe unenehaga uu ati kuri andu makoretwo makirara barabara. Kiroto gia kunina muhatikano ucio kaimana kiahurirwo cabi ni President Ruto mweri wa 11 mwaka uyu riria ruguririe waki wa barabara iyo. Waki ucio ugutafanio ni kambuni ya China neo China Road and Bridge Corporation ikinyitania na ruhonge rwa marihi ma ukuru-ini rwa NSSF. Waki ucio uratafanio ta ngwataniro gatagati ga thirikari na kambuni kiumbe ni uria uikaine ta PPP na ukuhuthira muigana wa ciringi bilioni 180. Agitwarithia ngari yake barabara-ini iyo, President Ruto augite ica ikuhi barabara iyo ni kunyoroka na muhatikano wa ngari utuike rugano. The only year people are going to run into trouble the way we've always known this road to be, with heavy traffic, you know, a lot of jam, people spending countless hours on the road, people getting to their homes way after Christmas, is just going to be this year. Kandarathi ya mbere ya gwaka barabara iyo yahetwo kambuni ya kuma bururi wa Faranja, no kambuni ya gitunyo kandarathi iyo na igicoka kunengerwo kambuni ya China. Gukajogwo kandarathi iria yahetwo kambuni ya Faranja gwatumire thirikari irihe muigana wa ciringi bilioni 6.2 thutha wayo gukanja kandarathi iyo. Next year, by December next year, this road will be all clear. It will not be completely done, but the sections that are critical will already be done. And Bias has said, barabara iyo yarikia gwakwo ikurihirwo ni ahuthiri o muhuthiri akiriha muigana wa ciringi 8 o kilomita, na iria uraihu wa kilomita 175 muhuthiri aririhaga ciringi 1,400 kuma kiambiriria kiayo nginya muthia. By June 2027 we will have completed this road, and the heavy traffic, the many accidents, the wastage of time will be a thing of the past. Waki wa barabara iyo uri rungu rwa kioneki kia mwaka wa 2030 na mubango wa thirikari wa kunyitithania matura matiganite bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Muriuki wa Muchoki. Na riu tukiugukira ciigie ithurano, Commission ya ithurano na mihaka IEBC yaniriirie ati mwaka ukite wa 2026 ni gakorwo igitabania ithurano nini cia icigo inya iria ni hamwe na giturwa kia mubunge wa Isiolo ya Muhuro, giturwa kia MC wa wodi cia Mumiji na Evurore gicigo-ini kia mbere ya Rugongo, o hamwe na giturwa kia MC wa West Kabras gicigo-ini kia Malava. Chairman wa IEBC niwe Erastus Ethekon akirekereria uhoro uyu ngathiti-ini ya thirikari
thirikari. Oho ni amurite afitha atandatu a komishoni ya IEBC o hamwe na anini ao aria magakorwo na gibarua gia kurugamirira ithurano ici na gutigirira ciatabanio na njira ya uma na waragania. Kate Muthoni ena riboti ino. Ciumia ithatu tu thutha wa komishoni ya IEBC gutabania ithurano nini cia giturwa gia seneta, ambunge o hamwe na MC a miena itiganite ya bururi, riu komishoni ino ni ngetheirwo ni gibarua kingi gia kuhariria ithurano nini iritanyitwo gugatabanio tariki 26 mweri wa keri wa mwaka twerekeire wa 2026. Ithurano icio cia mwaka turorete ni cia iturwa 4 iria ni hamwe na giturwa kia mubunge wa Isiolo kiria giatigirwo theri thutha wa gikuo kia mubunge wa ko Mohamed Tubi, kuria nacio iturwa 3 ni cia MCA iria ciatigirwo utheri thutha wa MCA ako gutiga wira niguo mahuranire iturwa cia ubunge hindi ya ithurano nini cia tariki 27 mweri wa 11 mwaka uyu. Kuringana na IEBC, ciama cia uteti itanyitwo kuyana maritwa mahuraniri a iturwa icio kuri komishoni o mbere ya tariki 16 mweri wa Januari, kuria nao aria marenda kuhuranira iturwa icio na tigiti wa mundu kiumbe matanyitwo kuyana maritwa mao mbere ya tariki 2 mweri wa Januari. Kabeni cia iturwa ici 4 itanyitwo kwambĩrĩria tariki 22 mweri wa Januari nginyagia tariki 28 mweri wa keri, kuria kabeni ici igatirihwo mathaa 48 mbere ya ithurano icio itabanĩtio, na kabeni icio oho igakorwo igĩtabanio gatagati ga thaa 1 cia kĩroko nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Bururi ukirika ugemuine wa mabura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mweru, aciari na arutwo mari wagagu-ini wa kuria arutwo a grade ya 10 meguthomera gukirikana ati mehaririria ma thukuru nyingi matikinyanirie uria kwagiriire. No gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu mehaririria ni gutirihwo maratirihwo na marungitwo ati gutiri thukuru wa secondary utangiheana marungo mothe ma githomo na makiria STEM irungo riria rirabatara wigithia munene wa mehaririria. Kwa Weru wa Nyambura niwe wina uhoro makiria. Thutha wa moimirira ma igeranio cia arutwo makiria ma milioni 1 aria merekeire grade ya 10 kurekererio, riu maitho mothe merekeirio kuri mehaririria maria thukuru itiganite ciekereire itemi-ini ria kuhimbiria mutaratara mweru wa githomo na makiria gukinyaniria marungo matiganite ma githomo giki. All our learners should be able to know which senior schools they have been placed, and they can actually check to confirm where they have been placed. Hatari nganja ni tondu wa kuria thierekeire makiria honge-ini cia uthunduri, arutwo aingi maracagurire irungo ria githomo gia science, technology, engineering na mathematics na njira nguhi STEM. Meciria-ini ma aciari na arutwo aingi, thukuru iria nene nicio ciehariirie wega kuheana githomo giki na nikio ciathurirwo ni arutwo aingi riria macaguraga kuria mekwenda guthomera grade ya 10. Gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu, thukuru iria nini na nene ciothe ciehariire na ikiro ciganaine. Kuhitukira kigina kia NGCDF, irathi ciakitwo wega na rabu cia gukinyaniria githomo gia STEM igakwo, ikambatirio ikiro na cikagathikwo indo iria ciagiriire cia githomo. Aciari ni ngumoria matigakorwo na guoya wa kore ciana ciao mathukuru-ini maya maguku gwitu macinani, tondu twihariirie o ta national schools uria mehariirie kwamukira ciana cia grade 10. Facilities twina cio njiganu. Ungirora mwena uria ni ukona twina labu ya science na twina room ya IT computers na twina arimu mahaririirio wega muno ni marekirwo retooling. Riboti yo ya Waweru tugukorwo tugikurehera na njira ndikiru makiria mohoro-ini maitu ma thaa ithatu. Tugithii na mbere, andu aria matungirio hathara mutino-ini wa mwaki mwena wa Fuata Nyayo wodi-ini ya Nairobi ni mamukirite uteithio kuma kuri mutongoria wa aria nini bunge-ini ya Nairobi na MC wa mwena ucio ni Waithira Chege na kumahura jeki muturire-ini. Oriti andu aitura matikagirie kunyitanira kana matikage gukorwo makinyitanirira riria mutino ta ucio wahanika
gutheka na kugwa no menyereri munene mari micicege. Oho ni orite aciari mamenyerere ciana ciao nyakiria mahinda-ini maya ma mambura na mahingite cukuru na niguo kumethemia na mitino hamwe na mogwati maria mangimatunga ta kuingirio unyuini wa dawa cia kulevya na waganu wa mithemba yothe. Wanaachilia watoto wao wapi? Kwa madukani, wanaradarada usiku. I am very strict. Mtoto wa shule kumwachilia shopping center, unamwachilia saa 8 ya usiku, anafanya nini? Tunaelewana? Wewe uko kwa nyumba unangorota. Huyu mtoto anaradarada kwa shopping center kufanya nini? So I want to keep on asking the area OCS. Wale watoto wote wanapatikana wakiradarada hapo shopping center, na wazazi wao wamerara kwa nyumba wamengorota, ushike mzazi uweke ndani. Lazima serikali ifanye kazi yake, mzazi afanye kazi yake, na viongozi wafanye kazi ya. Tumeelewana watu wangu? We must live in a society where everybody is respected irrespective of their age, status or religion. Hiyo ingine yote sisi hatutaki kujua. Wale ambao wanaenda Krismasi, be very careful on the road. Umeona kumekuwa na accidents So tujihadhari sana. Mimi nataka watu wa South B wakiwa intact. Tujihadhari sana na Tukiuma Nairobi tuthie mwena wa Transpala kuria munini wa munene wa borithi Eliud Lagat ni anireire watho wa kwaga kumaja icigo-ini 15 mwena wa Transmara kumana na kiagago kiria gicungiririo ni ngucanio cia kinduriri mwena ucio. Lagat no arutire mukana andu aria othe mari na mishinga mugaru na watho na kumahe mathaa 72 makorwo macoketie mishinga iyo moko-ini ma maabitha a borithi. Riboti no irekereirio riri mundu umwe oragitwo ngahiha-ini ici mwena wa Angata Barikoi thutha wa kuhurwo rithathi. Let those people know, those who are inciting, those people who committed even the yesterday night shooting attack. We are treating that as an isolated, that's a criminal attack. It's got nothing to do with the community, but we are going to go for them. And we've given a firm instructions to the commanders in this area that we are giving them between 48 and 72 hours to do arrest and to bring the situation in Angata, Baragoi, and Lolgorian to a peaceable situation. And it's for this reason that I want to give you some of the areas that we have said we are going to put a curfew today. In Transmara West, we are going to put a curfew in Ngararo. Transmara South, Oldonyo Orok, Siteti, Ololama, Kona, Rafiki, Isekon, Kerinigani, Kondamet, Olkiloriti, Angata Barakoi, Kapkures, Lolgorian, Mashangwa, and Sachangwan. Those areas are going to, by 6 p.m. to 6 a.m., we will not allow people to walk around until order and peace is sustained in this particular area. So nawaonya vikali sana our watu, those who are advancing criminal activities, that from today they better surrender. All those people with guns, illegal guns, they surrender. We're giving them 72 hours to surrender to the nearest police station and nearest administration officers or chiefs, for that matter, or churches, before we come for them. Na thutha wa riboti okuma mwena ucio wa Transmara tukwamba atuikirie oro hanini turihe biru cigano na no ni tugucokereria thutha wa ndagika itari kuraya ni tondu turi na mangi maingi maria tukuhaririirie guku kwa Inooro TV. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride.
thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Thika Institute of Business Studies tugaroraga kiria wendete tugagitua wira wina uhigiriru wina kiroto gya kuhonokia mioyo. Health Sciences niyo kothi yaku. Ni urenda gutuika mugambo rathikiririo thi yothe. Journalism ni ragwita. Ni wendete gucera na gutungata. Eka hospitality na tourism. Agirithia the ya kiriu na IT. Uthondeke mitindo ya kiriu na fashion design. Gemiedo na cosmetology na beauty. Tuika mutongoria na kothi cia business. Thondeka rucio rwega na kothi cia engineering. Na nituthomithagia nginya driving. Wiyandikithie o riu. Tibbs College, the highway to future success. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Muriega. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000. Na weka booking tugakuhe shopping voucher ya thigũkũ. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor. Kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Police na guitar, police na guitar, police na guitar, Prospero anyo iforizida. Moja tia kujonora huko TV na huko Tinoro FM. Digina. We, nitako Joy wa Masharia. Nitako Jomo Anyavira. Na kumata barreine yako Ivoria Inoro FM. Toka kweditheria erorerio the Inoro TV. Merry Christmas. Twakana mababa. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Ruhonge rwa NTSA ni rutafanĩtie mũngũrũrio kaunti-inĩ itiganĩte ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra matereba marĩ na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Borithi a barabara matafanĩtie birigiceni kaunti-inĩ cia Embu na Kisii kũrĩa matereba arĩa maunĩte mawatho ma barabara maikĩtio ngono. Mĩhang'o ĩno yũkĩte rĩrĩ kũrĩ na ngwatanĩro gatagatĩ ka honge itiganĩte cia thirikari arĩ hamwe na rũhonge rwa ũcirithania gutigirira ni kuri na ugitiri barabara-inĩ toria Muriuki wa Muchoki aratarĩria.
Kaunti-inĩ ya Embu matereba arĩa maunĩte mawatho ma barabara mekorete haceke thutha wa rũhonge rwa NTSA kwambĩka kambĩini ya gwethana na arĩa maunĩte watho ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩingĩhĩte ica ikuhĩ. Ũmwe wa mũtambo ũrĩa ũrahũthĩka thĩinĩ wa birigiceni ici nĩ wa Alcoblo ũrĩa ũteithagĩrĩria borithi kũmenya kana ndereba nĩ mũrĩu. Ona kũhana ũguo, maabitha a borithi makoretwo na ihinda iritũ gũtũmĩra mũtambo ũyũ thutha wa matereba amwe kũremwo nĩ kũũtũmĩra. Wacha kuvuruta na ndani wewe, weka. Fanya hivi, weka. Shikilia mwisho. Mpaka nikwambie stop. Kwanza ulikuwa umejaribu. Mpaka nikwambie stop. Mwisho. Endelea. Materefari othe manyitĩtwo marĩa rĩu nĩ maikĩtio ngono magĩtanywo kũhingũrĩrwo thitango hamwe na matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ arĩa marakĩrĩtie athii na arĩa matararĩ na insurance. Birigicanio ta ĩno nĩ tabanĩtio kaunti-inĩ ya Kisii gũkũ makĩrũmĩrĩra nginya arĩa matararĩ na mĩcibi. Funga mshipi. Abiria funga mshipi kila mtu tafadhali. Funga mshipi. Athii a matatũ iria anyitĩkanie na mahĩtia makĩbatara gwetha ngari ingĩ cia kũmakinyia kũrĩa marathiaga. Juzi tu hapo tumekuwa na crashes kadhaa tukapoteza watu 10. Kwa hivyo ni vitu tunaona, na hiyo inachangiwa haswa na zile magari zinakwama njiani, zile stalled vehicles. Rũhonge rwa cirithania rugĩte nĩ rũkwambĩka magoti ma gũthama nĩguo arĩa manyitwo na mahĩtia magacirithio na ihenya. Na tunashirikiana na washikadau wengine kama Kenha katika patrol zao, pia na National Police Service tuko nao hapo, na county governments ambapo tunashirikiana kwa ukaribu kuhakikisha kwamba tunaangalia kwa ujumla haswa wakati wa usafiri. Kaingĩ rĩrĩa matereba a matatũ manyitĩkana na mahĩtia na ngari kũgirio gũthiĩ na mbere na thabarĩ, athii nĩo matigagwo makĩgiĩka. Sasa ninaenda Nairobi napata nimefungiwa. Sijui shida ni gani. Ni sisi tumekoza, ni driver amekoza, nafaa kufika Nairobi naenda kazi kesho. Tafanya aje? Kũringana na watho, matatũ ĩngĩaga gũkinyia athii kũrĩa megũthiaga thutha wa kũrĩhĩra thabarĩ ĩyo, magĩrĩire gũcokeria mũthii mbeca cia mũigana ũrĩa ũkũmũkinyia kũrĩa egũthiaga. Driver ako na amesema ajui chenye kinaendelea, nasema management iangalie. Sasa sisi management na sisi tunaingilia wapi? Yeye management wanafaa kujipanga mapema. Napata sisi huku ndio tumekadiwa. Birigiceni ici cia barabara iratabanio nĩ maabitha a borithi manyitanĩire na borithi cia njera, rũhonge rwa NTSA, kĩama kĩa mawakiri LSK, rũhonge rwa magoti na ofici ya thitango cia mũingĩ. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ oritie matereba matikahakane, no handũ ha ũguo marũmĩrĩre mũtaratara wa watho na gũthiĩ igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Indo cia mũigana ũtoĩkaine nĩ ihĩte na igatuĩka mũhu nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa ngorobani gũkũ nĩ Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi. Mwaki ũyũ ũrĩa ũtuthũkire mathaa-inĩ ma mĩaraho, kũringana na aikari, kĩhumo kĩaguo gĩtiũĩkaine, no na gũtuĩka gũtirĩ kĩndũ mahotire gũthara. Andũ a wendi mwega nĩ mateithĩrĩirie kũũhoria mbere ya ngari ya kũhoria mwaki yũkĩte. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nene cia mwaki iria cianjirie kuonekana mathaa-inĩ ma mĩaraho mwena wa ngorobani Kasarani thĩinĩ wa mwaki ũrĩa ũtuthũkire nyũmba-inĩ ya Steve Kenothia na gũcina mũigana wa indo itaĩkaine na gũtuĩka mũhu kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari na kĩmako, kuona mwene nyũmba ĩno ndanabota kũthara onaki. Na nyumba imeshika moto na kulikuwa na watu ndani, kulikuwa na watoto, msichana wa kazi, bosi wake hawakuwa. So msichana vile aliona moshi kitoka akaitana. Tugire na mutino wa mwaki ũtaramenya kĩgumo kĩaguo, no at least mavijana nĩ mageria kũhorahoria mwaki. Tũtire gũtigana na party ĩno yana gũkũ sitting, twathi side ya bedroom nĩ ndĩrĩa thikanyitana na mwena ũrĩa ũngĩ wa room ĩyo ĩngĩ. Tumeweza kuzima mwena wa gatagati, no mwaki ũcio mũnene. Kũringana na aikari, kĩgumo kĩa mwaki ũyũ gĩtiũĩkaine, gũkũ gũkĩrĩkana mũruti wĩra ũrĩa niwe ũgũtigĩtwo na ciana, akiuga arekwo mwaki ũcio ũtuthũrirwo nĩ bathi ĩrĩa yuma rumu-inĩ yao. Chanzo cha moto, kulingana na vile nimeambiwa na house girl, watoto walienda kucheza bedroom.
The other group ilikuwa sitting room, watoto wakaenda wakajifungia kwa bedroom. I think walichezea pasi. Juu ametuambia alipata pasi imekelewa juu ya kwa kitanda na moto ilianza kwa kitanda. Nilikuwa kwa nyumba wakati nilisikia mtu akipiga nduru kutoka nje, tukaona nyumba imeshika moto. So vile tulitoka hivyo nje, majirani tulikuwa nasaidiana kufanya response. Watu wa pikipiki na majirani kwa plot walisaidiana kujaribu watoto wenye walikuwa kwa nyumba watolewe na maid. Mwige na andũ a wendi mwega magĩteithĩrĩria kũboria mwaki ũyũ mugĩte ona gũtuĩka ngari ya kũboria mwaki nĩ kinyire yũkire ĩcereirwo. Ahoria mwaki nĩ moka nĩ mateithĩrĩria harĩa tũgũtigĩtie. No nĩ ingĩũria at least gũkorwo na sub branches cia kũhoria mwaki. Tondũ ũndũ ũcio ũngĩhanĩkire gũkorwo na sub branches ta Kasarani, at least mwaki ũcio nĩ ũngĩahora na ihenya. County government ifanye prompt response, nitakana tukue na better response strategy for fire, for emergency. Kwa sababu kama tulipigia fire truck kukuja hapa, it took more than 40 minutes. By the time fire truck imefika, watu wa community wameshaleta tanks na maji na ndio walikuwa wanazima moto. Muige wa matora maya ũrĩtie thirikari ya county ya Nairobi ũgũkorwo na ceceni cia kũboria mwaki matora-inĩ maya na gũtangĩkĩra mĩtino ya hi na hi nĩguo kwĩthema mĩtino ta ĩno rũciũ rũngĩ. Hĩndĩ ya mũtino ũcio gũtirĩ mũndũ ũgurarire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thutha wa riboti yake haya Masi Wadia wa Mũrĩithi, tukwamba tuikirie oro hanini tũgĩcokereria tũthiĩ haro-inĩ. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Merry Christmas ya andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangira ihinda rĩa kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kũrĩ ũguo-rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesũ aciarirwo mũharatĩ-inĩ. Magĩte kũndũ marĩa amwe gĩteithĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga, ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno. Ũkaga, nĩ tondũ ciothe cioirwo tene. Na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau-rĩ, oya mburoti yaku mwena wa kĩthioko, reke ĩtanathira. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 Jihorupa. Ndeka ithano kuma barabara ya Thika Garissa Highway. Thogora o mburoti nĩ 145,000. Ũkatũgũcokeria ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio ofici-inĩ itũ. Eastern Bypass, igũrũ wa Naivas ya Kamakis, third floor, room T7, 0704 000 111. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana.
Goko NIBS Technical College tulina uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers todo graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Goko NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nito created a conducive campus environment. Mushiali kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. Origaniro ni mushemanio ungimenya mathina maria ngereire umuthi ndoro watigana na mathina ma gukombora ina indo njirire wina broti kutangireka gutware gwa Shaim magugi gwakira nyumba njega umage gwaku ukagutware wina broti wendaga gwaka nyumba yaku ya guikara kana nyumba cia gukomborithia ukaga mbeca urabatara tuguka na title deed ukeyandikithia Shaim International Group tugagwakira hura thimu 0700820080 kana utusherere Parkland Suites opposite Parkland Police Station. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 Yana tia kudura nada tidito ado ya nada bagera goteri ubomoria kiriko cherry tomatoes nikoro igoro na vitamin igire eriko neriko vitamin C na vitamin A. Bego cia cherry tomatoes kana tunyanya tunini cioga ihinda rigana atia guthunduka thiko cigana guthunduka thiko 3 nginya 7. Tahura mbica winyiteire broti gicũa-inĩ ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Na riu tukiingira ihari-ini timu ya Nairobi United nigire na mweke wa kwinora rucini rwa umuthi itemi-ini ria kwihaririria mbere ya mathakite rucio na Gor Mahia ngucanio-ini ya ligi ya KPL kiharo-ini kia Dandora. Nairobi United makaharuruka guthaka ngucanio thutha wa kwandikithia uhotani wa bao 1-0 igithaka na Tusker gukiririkanwo mbere ya ngucanio no matirakoretwo mandikithitie uhotani hari ngucanio 4 kirumaniririo. Gor Mahia mwena-ini wao maroka ngucanio no na mayo makuhota Kakamega Homeboys bao 1-0 hari ngucanio iria mathakire wa gatatu kiumia-ini giki. Kogalo nio matongoretie ligi ya KPL na point 23 thutha wa ngucanio raundi 12 guku Nairobi United nikirugamira namba 11 na point 16 thutha wa guthaka ngucanio 10. It's a big task against a big opponent, but as usual 90 minutes decides the best team. Tumekuwa na run mbaya vile nasema, then at last tumepata hiyo win tulikuwa tunaitafuta. So from hiyo win tunajua tutapata tena kitu safi sana kwa game ya kesho. So tunajua tutapata win, tuko very positive. I think we stayed for quite some time without scoring a goal.
and of course also winning. But this brought back the confidence after our draw against Muranga. I think we built up from there, and then we came, and then our win against Tusker. Of course, it was a big morale booster for us, especially when we're coming into this match. So I think the boys, in terms of confidence, it's at a good place, and I hope it's going to reflect tomorrow. Na thutha wa riboti yo kuma iharo-ini hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu ma Inoro hwaini no ririkana wona ciehanda thaa 3 tugukorwo tugicokereria na mangi maingi maria tukuhaririirie guku kwa Inoro TV tucemani wona ciehanda thaa 3 ni njitagwo Wambui wa Macharia.